President moimagarĩtie Kalonzo kambĩini-inĩ cia kwendia ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Atongoria acio moigĩte akorwo Raila ndekwanĩrĩra Kalonzo ta mũnini wake nĩmegwethera Kalonzo mũnini wake na ambĩrĩrie kambĩini cia president. Wanjikũ akĩmania na riboti ĩno. Muthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na amemba a kĩama gĩake mahungurĩte kaunti ya Taita Taveta kwendia kĩama kĩao o hamwe na wega wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance. Kĩama kĩa Wiper no gĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia atĩ Kalonzo Musyoka nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũnini wa Raila Odinga. Kama Kalonzo Musyoka will not be the deputy president wa Raila Amolo Odinga, then Raila Amolo Odinga will not be the president. Kĩama gĩkĩ kĩroiga makinya marĩa kĩngĩoya Raila angĩaga gũcagũra Kalonzo mangĩmũrũgamia ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. Kama jina la Azimio One Kenya running mate atakuwa Kalonzo Musyoka, basi sisi kama wanachama tutapeleka jina ya running mate wa Kalonzo Musyoka. Ni kunyenyekea, amenyenyekea, sio kushindwa, ameshindwa, amenyenyekea. Mkimwonyesha madharau, basi we will run Stephen Kalonzo Musyoka to the wire. Kalonzo erĩte arũmĩrĩri ake mahorere na meterere ikinya rĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ĩkuoya o agĩtetagĩra nĩ mũiganu wa gũtuĩka deputy president. Nairobi kuna umuhimu wa tujaribu tuone vile tutatatua jambo hili la nani atakuwa mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya. Hey, kwa sababu sasa inaonekana kuna, ukiangalia unaona political turbulence, lakini Wakenya msifadhaike, haki itafanyika na ni lazima haki ifanyike mbele ya Wakenya wenyewe na mbele zake Mwenyezi Mungu. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ĩgĩtanywo kwanĩrĩra mũnini wa president ihinda-inĩ o rĩothe. Kalonzo arehoka ngwatanĩro ĩyo nĩ gũkinyũkia ikinya rĩa kũiganĩria ngoro yake. Ona gũkĩrĩ ũguo, oigĩte ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩyo ĩkuĩte mawega ma kwarahũra mũkenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kũrokire gĩkeno na ndũhiũ thoko-inĩ njerũ ya Kibuye Kisumu, onjoria magĩthamĩra thoko-inĩ ĩyo thutha wa waki wayo kũrĩka. Onjoria nĩ marahĩte mawega ma thoko ĩno kuona atĩ mĩtangĩko marageragĩra kũrĩa marendagĩria nĩ yakinya mũthia, ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Gweterera ti kũinaina na onjoria Kibuye nĩ mataũkĩirwo ũũ wega kuona wetereri wao wa mĩaka 2 ũgĩciara maciaro. Gũkũ nĩ thoko-inĩ njerũ ya Kibuye ĩrĩa ĩkoretwo ĩhinge waki wayo ũgĩthiĩ na mbere. Thutha wa waki wa itĩna rĩa mbere kũrĩka, onjoria nĩ mahingũrĩirwo na makagaĩrwo ciarĩro ciao, ũndũ ũrĩa ũrurumũrĩte gĩkeno ngoro-inĩ ciao kuona mĩtangĩko yao nĩ yakinya mũthia. Hapa Kibuye tuko kwa barabara, watu wengi wanafikia hapa kwa barabara. Huko kulikuwa chini sana tena mbali, kwa hivyo hapa sasa ni vizuri tena ni rahisi kufikia, wateja watatufikia kwa haraka. Mbere-inĩ onjoria aya marendagĩria indo ciao kĩharo-inĩ kĩa Moi kũrĩa maugĩte nĩ mararaihĩrĩria agũri makaga rĩera rĩega rĩa wonjoria, ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mũgarũ kuona thoko njerũ nĩ ĩkuhĩrĩirie taũni ĩrĩ na matawa na nĩ nene, ũndũ ĩrakua onjoria aingĩ. Napiga asante sana kwa serikali ya county vile wametuwezesha kurudi hapa tena. Ũgai wa cienderio no ũrathiĩ na mbere rĩrĩ gũtanyĩtwo waki wa itĩna rĩa kerĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrugũrio matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, nakĩo kĩharo kĩa Moi kũrĩa marendagĩria gĩgakanyĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Mwanake wĩtagwo Jimmy Njũgũna aciarirwo na ciara 6 cia moko na ciothe nĩirutaga wĩra oro wega. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na ciara 12 cia moko, Njũgũna arauga nĩ aikarire kwa ihinda agĩkeĩtĩkĩra, no rĩu ciara ici acigarũrĩte kana nĩ igarũrĩte mũtũrĩre wake na gũtuĩka kĩrathimo wĩra-inĩ ũrĩa arutaga wa kũmoya andũ. Na Njenga Wambui nĩwe na riboti ĩno. Kimbo Ruiru County ya Kiambu tũrakorana na Jimmy Ndung'u e wĩra-inĩ ũrĩa andĩkĩtwo wa kũgemia ũthiũ, ndwara cia magũrũ na moko kũrĩ andũ arĩa mahĩmbĩirie njĩra cia kĩrĩu cia ũthaka. Akĩharĩria nĩ hinya gũkũrana moko make merĩ mena ciara ithathatũ o guoko handũ ha ciara ithano ta ũrĩa tũmenyerete. Augĩte aciarirwo ũguo mĩaka 28 mĩhĩtũku, agĩtũcokia thutha nginyagia e kĩrathi gĩa kerĩ rĩrĩa ekũranire nĩ wa mwanya. Nĩngũririkana tũgĩka kĩgeranio ndĩ class 2, hena kĩũria kĩũragio wĩna ciara cigana, ndũgũgĩtara ciaku already ndũmenyete gũtara, ndũgũgĩtara rĩu 1 2 3 4 5 6. Sasa rĩu results nĩ cioka, kĩũria kĩu gĩũkaga namba ithatũ most, rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ ndagũithio. Ndigũgĩkora mwarimũ ndĩmũrie gwathiĩ atĩa haha, akĩnjĩra ndĩna ũrimũ, obvious no akĩnjĩra ndĩna ũrimũ. Aya ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ gĩtare, obvious ingĩkũne guoko gũkũ rĩ nginya nĩ ũkũngũtha, nĩkĩ ũranyonia ndare, nĩ ndirona wĩna ithano. Ngĩmwĩra aca we tara tara, ndagĩtarire nĩ kũmaka nginya gwĩta rĩu arĩa angĩ ũkai muone. Magĩtara no afterwards akĩnjĩra atĩrĩ nĩguo ndũkanagũithio rĩngĩ rĩ we andĩkaga tu ithano. Rĩu nĩ ciana rĩu no nginya ciũke ciende kũmenya o mũndũ oka hena mũndũ ũkoragwo na ithathatũ, rĩu ũgakora nĩ ũrorio mũno, kana ona angĩkorwo arĩa matirenda gũkũria nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ arakũrora mũno moko, o ũgĩka ũndũ e hau nĩ ũrona no ndarakĩũria. Rĩu no njuge nĩ ciana kwenda kũmenya mũno. Na rĩu wĩ primary rĩ, rĩrĩa rĩu andũ marĩkia kũmenya rĩ, mambirie gũgũkua atĩa, gwathirie atĩa? Rĩu tondũ nĩndendete gũthaka mũbira rĩ, nĩ ndathecagwo ngũri harĩa. Rĩu hau nĩho ndakoragwo rĩu ndĩ sawa. Rĩu hau ndakoragwo. Ona thengia wake gũkorwo ndarĩ aciari na areretwo nĩ cũwe, gũtirĩ mũndũ wĩ ciara ta ciake kwao. Akiuga athomithirio nĩ andũ a wendi mwega o nginyagia University wa Kimathi kũrĩa athomeire maũndũ ma mĩtambo ya kompiuta. Thutha wake kũnyita B+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, agĩtũtarĩria ũrĩa ekorire akĩruta wĩra mũgarũ na kĩrĩa athomeire. Arĩkirie 2018 ngĩgraduate, rĩu ndigũgĩcoka obvious no nginya wethe wĩra, ndũngĩgĩikara gĩcagi. Ngĩũka Nairobi wĩra 1 2 3 1 2 3 IT before wone wĩra bado nĩ haco kiasi, rĩu ngĩona no nginya wethe means of survival. Rĩu nĩho ndekorire ngĩthiĩ taũni he mũrata akĩnyonia gũthondeka kũmacanjia andũ magũrũ moko, gũthondeka ndwara ũguo, akĩnjĩra kau nĩ ga side hustle no ũgeragerie. Rĩu tikĩo ndekorire nyandĩkĩtwo haha ndĩ. Augĩte wĩra ũyũ ũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ we na mũmwandĩki, amu kuma ambĩrĩrie mĩeri 3 mĩhĩtũku ũkoretwo ũgĩkũra na gĩkĩro kĩnene makĩria mwena-inĩ wa kũmoyana. Kũringana na moko ta maya makwa na make nĩ ngũrani mũno, make nĩ mariĩ na makwa nĩ different mũno na kũraiha. No nyende ekage kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ tondũ ndaigua me mũno. Nderirwo nĩ client niĩ no ndambire kwamba gũtheka ngiuga kana wakĩmũrora mũno ĩ, but sikuwa mũndũ okire akĩnjĩra ndakora mũndũ na ciara kĩ 12. Rĩu ndarĩ harĩa ngĩrigwo hai ciara 12, okay just so nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ busy mũno ndindeka yeah ndindarora no nĩ customer wanjĩrire. Rĩu tuge mũtumia nĩ oka ena guoko kũnene, obvious coverage yake surface area nĩ ndĩramĩnyita tu wega ũguo kĩ, rĩu ona ngĩkũnyita kũgũrũ rĩ ndĩna grab, nĩ ũraigua wĩ sawa wĩ comfortable. Rĩu to experience ta tũu ũkaigua customer nĩ aroka agakwĩra ndĩ sawa wĩ sawa. Ciara cia magũrũ nĩ ithano o ta andũ arĩa angĩ, akiuga egũthiĩ na mbere na gũkĩonjorithia ona gũtuĩka nĩ atũngaga moritũ matiganĩte nĩ ũndũ wakĩo. Po mũndũ nginya amenye rĩ nĩ noma sana. Ta rĩu ona hena customer arokire juzi ngĩmwĩ akĩnjũria bei ya kũhaka nĩ cigana, niĩ ngĩmwĩkĩra nona. Niĩ ndamwĩkĩra ũguo, obviously ndegũkĩoya nĩ 400. Aya, ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩhaka ngĩhaka, agĩthiĩ kũndĩha rĩ, ngĩmũria nĩkĩ ũrandĩha, akĩnengera 5, ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ sawa. Akĩnjĩra ndũnjĩrire nĩ 4. Ai, ngĩmwĩra niĩ ndikwĩrire nĩ 5. Akĩnjĩra ndũnjĩkĩire ĩyo. Ũngĩnjĩkĩire ĩyo, ngĩmwĩra ndagwĩkĩra ũguo ngũkũrĩhia 6. Rĩu acio airĩtu rĩ, ononaga kaingĩ mokaga ona marenda gũthondekwo nĩwe, so angĩ mokaga nĩ ũndũ wake, so ithuĩ client tu arĩa angĩ rĩngĩ nĩ ageni kana arĩa tene, okorwo we nĩwe ũmũthondekaga, no rĩu we ũrĩa athondeka arĩa moka nao rĩu mendaga we. Nĩ Ngai akũheaga kira, aheaga mũndũ kira kĩndũ ena reason. Okorwo nĩ thauti thiĩ wĩine, okorwo nĩ kĩ, niĩ aheire 6 ciĩna maũndũ maingĩ cingĩka. Koguo no harĩa itageretie kwĩnjia expose nacio. Ingĩona mũndũ angĩona potential ĩyo rĩ, anjigĩre ka job rĩ, tũrakahũra wega biũ. Ka massage. Kĩheo kĩrĩa Ndung'u augĩte kĩrathiĩ na mbere gĩkĩmũhotithagia gwĩka maũndũ merũ o ũrĩa arathiĩ na mbere agĩkũraga. Ũhoti wa gũkorwo akĩandĩka na moko merĩ arĩ ũmwe wamo. Kĩroto gĩake akiuga nĩ gũkorwo arĩ ũmwe wa cocorani moma thĩinĩ na nja wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kimbo, Ruiru, kaunti ya Kiambu, ĩtagwo Njenga Wambui.